nĩ ngatho nĩ twacokereria tayari Martin Duarte na James Njoroge marĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Tabarĩra nĩ ya Igaguriro gũkũ nĩ kwa Muthingi TV na tũko tukĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gwĩtũma kwĩbarabaria makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kana rika rĩrĩ nini kana mũyuthi wothe kana mũndũ wĩna mayũ, na nĩkĩo tũko tukĩarĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Karibuni sana, nĩ twakena twambire kũrĩa rwĩmbo nĩgetha na inyuĩ mwambe mwĩbarabarie na nĩ twagĩkena mũno. Karibuni sana. Ũmũthĩ nĩ Friday na ndio weekend yanyu mũrathagathaga marĩkũ macio, no nĩ twambĩrĩrie na inyuĩ. Nĩ ũgũtũgeithia mũndũ gwĩtwo Duarte amwe na mwĩroreri witũ. Ndakugeithia mwĩroreri. Asante. Na huko nĩ kwa Muthingi TV. Tũracokia ngatho nĩ kũheo kanya gaka. Asante. Ona ithuĩ twakena nĩwe gũka. Ũrabanga atĩa weekend ĩno? Weekend ĩkĩrĩ maũndũ maingĩ. Ĩna maũndũ maingĩ. Turabanga kwarĩria ikundi cia yuthi na makĩria mũno nĩ twageria gũkaroka mũthenya wa rũciũ kũrĩa ndakĩgomano kĩa arũme a Gĩkũyũ. Kĩ mwena ũrĩkũ? Kũrĩa mwena wa Kĩmoro. Kũrĩa Keno Mũrang'a. Kwĩna kĩgomano nĩgetha tuwe ciugo igĩrĩ tũtonye ndũgĩra na ithuĩ tũgũkinyĩra arĩa matangĩhota gũkinya kuo. Hau ona ndirakĩũĩ. Koguo nĩ gũthiaga ũguo mũgathiĩ mũkoya mataro na inyuĩ mũkama tambia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Twatambia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hau nĩ hega. Rĩu mũndũ tani no thiĩ? Ĩyo nĩ arũme atheri. Gwĩciria kũringana na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gũthondekwo nao ya atumia atheri. Nao matonyane ndũgĩra wega nĩgetha matũgũkinyĩra andũ arĩa nginya tũgũkinyũkia twĩ hamwe. Asante. Harĩ mũndũ aigua gũtonyana ndũgĩra, karibu icio nĩ tonya ndũgĩra nĩ kũheo kĩrĩra na Gĩkũyũ nĩ thomithanagia Gĩkũyũ. Nĩ tũkuonana kando nĩgetha ũkĩbundithie merĩ matatũ, na nĩ ngatho twakena rĩngĩ Duarte. Njamba ĩgwĩtwo James, karibu sana, geithia mwĩroreri witũ tũgwetereire mũno na nĩgetha tũkĩingĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno. Karibu. Mwĩroreri wakwa ndakugeithia mũno, hamwe rĩtwa James Njoroge, na ndaiga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Muthingi TV gũkorwo nĩ ĩratambũra yuthi na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno, ĩkamahe kanya tũgoka tũkona maũndũ marĩa matũkoniĩ. Koguo mwĩroreri nyitanĩra na ithuĩ na rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrekereria. Asante. Ũmũthĩ nĩ wahorera mũno. Ũmũthĩ ũhorera nduĩka ũrĩ sawa kaĩ na homa? Niĩ ndĩ sawa biũ. Tega no akĩmenya rĩu yuthi rĩu nĩ tũgĩtũmĩte mũno. Nĩ ma. Na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ haha. Asante, nĩ twakena mũno ona we gũkorwo hamwe nawe. Nĩ tondũ rĩrĩa muoka haha mũkaga nĩ ũndũ wa kwarĩria rũrĩrĩ kũrũnga icũrĩ, na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ ndereti itũ ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ producer. Kwanza ndĩrakenire mũno guo aramĩandĩkire gwĩbarabaria. Kiugo nĩ gwĩbara kujituma. Ndamwona Gĩthweri kujituma nĩ gwĩbarabaria, nĩ kuma harĩa kambĩ-inĩ, nĩ mũndũ gwĩtũma, na nĩyo tũgwĩkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkĩambĩrĩria na inyuĩ no mũkĩnjĩre mbeũ njĩthĩ hana atĩa. Nĩ njũĩ Nairobi nĩyo mũgĩkoragwo maita marĩa maingĩ, no nĩ mũgĩkoragwo mũgĩtongoria mbeũ njĩthĩ kũndũ gũtiganĩte. Koguo tũkĩarĩrĩria Nairobi no ĩrahutia matũũra mangĩ. Mbeũ njĩthĩ mahana atĩa, marauga atĩa rĩu ũguo tũhana ta bũrũri? Mbeũ njĩthĩ harĩa ĩkinyĩte rĩ, ũndũ no ndĩmerire ũndũ wa mbere matigakue ngoro na magĩe na mwĩhoko. Na ũndũ ũngĩ, mateta marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno na maingĩ tũtingĩhota kwarĩrĩria haha tondũ matingĩthira tũngĩarĩrĩria mweri mũgima. No kĩndũ kĩa mbere, mũndũ nĩgetha akinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, he kĩndũ tugaga basic need kana mahũthĩro ma o mũthenya. Mũndũ ũcio nĩ arĩkoma handũ hega na nĩ arĩrĩa na nĩ ekwĩhumba na nyue. Macio nĩmo mamba gũkorwo makĩhĩngĩca mbeũ njĩthĩ mũno, nĩ tondũ ona gũtuĩkaga mũndũ mũhũtu ona mwĩcirĩrie wake ũkoragwo ũrĩ thĩ. Ũrĩa mũhũtu nĩguo. Na rĩrĩa mbeũ njĩthĩ me hau marĩ rĩ, nĩ makoragwo makĩrota iroto nyingĩ mũno, imwe ona itikinyanagĩra na ciaga gũkinyana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ tondũ mwana rĩrĩa harĩa kuma mĩaka ya 15 17 agĩũka gũkinyia 18 hau nĩho tugaga kĩondo kĩhana ta gĩkunĩka. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩkũingĩra hau nĩ kĩrĩa gĩkũhinyĩrĩrio kana kĩrĩa arenda. No methe wa mĩaka 18 gĩkorwo kĩhingũkĩte ta kĩondo. Koguo kĩndũ gĩothe kĩngĩikio no kĩgwe ho. Na nĩho mbeũ njĩthĩ ĩrorera mũno, tondũ yo ĩna meciria na nĩ ĩroka na plan
na maundu maingi muno mangihota athie na mbere no akumahingia ri meha kana atirereri hau niho riu thina munene urokira. Okay, watariria wega muno kindu giothe kiraingira kirakora agakioya tu anything akoya atari gucunga no riria kinya miaka 18 no kiugua mwana akorwo wa muciari kuma aciarwo nginya miaka 18 oya kibande atuikaga wa thirikari no anyina ritu uguo ni ta kuga thirikari ni racuthiriria yothe ni racuthiriria mundu ucio koguo nikio ndaiga kiria kiraingira hau either ni kiria kuhinyiriria na hindi ya kirehinyiriria ri handu no tugire no akorwo na kindu ta ngui koguo ngui kana mundu ekona araigua ruwa handu ri no akae no uria wi hakuhi aigue ni akaya ende kumenya mundu ucio arakaya niki. Riu mukaya ukiri muingi to maundu mara mageria kuhinyiriria ri na maundu matarahotekeka riu mikayo yekuo miingi muno no aguthikiriria ri kuri marathikiriria koimira gutuguku na kuri mari no hoti na kuri maraigua mukayo ucio no matire no hoti unda mangika. Riu koguo mbeu njithi ni rigicirio ni maundu mamwe maingi muno maritu na tukaigua tha muno tona ithuĩ ciana ici tukiri nacio nini no ireke gimarairo. Riu tugakorwo ni turangini experience hau no tutire no hotire tungikamateithia no hotire tunaguo munini ni turageria muno kumakinyira nima. Asante sana mundu gwitwo Duarte Jimmy ukuga atia James uhoro wigi mainye na mbeu njithi ni yakwa tondu ni mwenye ndikiri ni mwenye ndi mbeu njithi wakimenya Abraham agikeketie tumiaka we mbeu njithi wanga hediara ari makinyaine ma muico ma kumicomoka ni ukorwo gitutara kuria kuguria iyo naraheana kirira hamba no ndarakimuthikiriria niguo ihako no njugire ati ta mbeu njithi no njugire yuthi aitwa metikire magwituma metikire mawira maria maronekana magetikira kumaruta macio taru tuna mbeu njithi kuria CBD ni anake anini ni urathi wakora mwanake nima ena kina degree no riu mundu uyu ndai na wira no ni akuire mwariro na ni ukire kuria CBD kuhuka no to the end of the day ni urona mundu ucio na imira na ciringi ciake magana maigana kana matano koguo yuthi hari estate ni tige guikara uguo atewe ati ni wathomire atiriu guti wira ungiruta ndungithie mjengo tuwira turia turonekana kazi mtaani riria mitaroni ya sakajara uga yuthi ni yoke ituhingure ciweji kana ihate gukuguo barabara-ini ndungiyumiria uri hari ati ni wathomire no nyende kwira yuthi ungieterera mawira macio manene na ni muna thirikari itu ndiri bado ira ukirwo stable we ne kuonania we to the next level iria ungika ni kuingira to the crime tondu waikara haria mucie wetereirie ati wira na hau wira munene ugucoka wanjiririe hau no horio na atiri wone na kiratu kiuria ni kiega ni ko giciria gukioya kana ringi utuku waikara uguo tondu tukiri ringi na kanyamu muhukoi uriciria gutunya mundu ona koguo ni undu wa tutikazuie crime nyingi ta cia wici kana cia urebi ni no ndi hwa yuthi hakwa itikire kuruta mawira maria maronekana Muthoni utige gucagurania tia kawiwi ni warikirie form 4 ngorenda ati ngajesi ngagorenda ngaki wira uronekana ucio no uronekana na sakaja ningi ni aretanira uruto ucio uronekana ucio MC arakwire thanake muhati umuthi na rucio kana kawiki gaka tore mwecimiwa kwenye uriekaga ati no ni athiaga getha yuthi irathie kuria ngorogori utheria ruwi ucio wironekana itikira kunyitana na ngina atongoria aria macaguritwo tiga gutinda ukimahe pressure ukimeraga twakuheire kura watwiriire mawira aca tiga kuhea wecimiwa pressure wiruta waku ucio uronekana. Asante na hau ni harakorwo na thina muno kona Duarte ni ndire na degree graduate 2015 na nduire data graduate na uti ndu ndeka ona experience ni afata muno na niguo murauga mundu atige gucagurania wira hari muini tuma nake hana tumiriria muno rugano rwake mathina hitukire angigakinya kuina na ni akuga kinya maundu ekire ni guthie
agathi kuria gikomba akaheo nguo athi endie ni agucoka rehe mbeca ndigwa kari ka plan kega ni guthiaga uguo agamita commission riu muri kuria town na inyi muri onjoria anini metagwo onjoria a miariro yes ni guthiaga uguo ndi Muthoni ni ndona hindi na capital guthi kwendu ati anengere ngunia nuthu ya nguo anjire tu Muthoni ndenda thutha wa muthenya wa muthi ndehere ngiri guthia kaundu ta kau tukajuge mubango ucio ni ukinyithitie andu makinya na magathi haraihu muno na ni undu uturite wikitwo gwa kahinda kuma ria ndanjirire wira wa onjoria wa mwariro ona nie mwenye ndanakinyithia andu makiria ma 30 na makoimira githemba kiu riu thina wokire he kindu gitagwo kwihokana kwihokana ni guthio kaigua bono ne anengero indo ta icio na ucio ni ta wira ahingũrĩrwo nĩ mũndũ arute atari ona capital koguo kindu kiria kianyitithania andu aya erĩ ni kwihokana mundu ũmwe rĩu ũyũ waneo agakorwo mundu ucio ti mwĩhokeku athie rĩu aneo indo ta icio rĩu agathie akahũthĩra mbeca ũru all the same si mundu ũrĩa agoka akamwĩra atĩrĩ ti akũra nĩ ũndũ wa thirĩ angĩkorwo ũkora agĩthirio no ũrĩ ũkangũnengere ingĩ mundu ucio rĩngĩ agatuĩka nĩ kamenyeri ngumo nawe gatamba kuri ara nao maneaga andu makagĩa na guoya ucio no rĩngĩ warora kwĩ thĩna ũngĩrora mundu ucio arahuthirire mbeca nĩkĩ kĩratũmĩrire endie none faida yake na arĩa cia mwene he thĩna ũngĩrora wone nĩ thĩna biũ ũronekana no mũiguĩre no ũngĩ ũkarora ũkona rĩngĩ nĩ ta gũtũrĩka hũthĩre rĩtwa atari nĩ ta gũtũrĩka tondũ nĩaronire faida yake ya 500 na 2,000 cia iria aramuhete rĩ ndenatwara rĩu ũkona hau na trust ĩyo nĩ yũkaga ĩkora ĩgathira no nĩ mũbango mwega mũno tondũ no ta ũrĩa mũndũ athiaga akĩoyarwo nĩ bengi ugoka ukaigĩrĩra wĩra ukahingũra wĩra handũ wĩra ũcio ũkũhage faida ũcokagie kĩ no nĩ harĩ na agreement ĩkoragwo ĩho kana ũngĩora na mbeca ici irĩ ingĩkate rĩu harĩa mĩtaratara hatikoragwo tondũ hau no tugaga kũreana na nĩkĩo njugire haha nĩ tũrageria youth othe harĩa arĩ tukageria kaũndũ kau kanini ũngĩhota kũmũteithia na kono nĩ mũndũ ũmwe mũteithie taru ngicoka mwena wa uhoro wa youth thĩinĩ wa Starehe constituency under leadership honorable Amos Mwago forum yo ena maundu maingĩ mũno ma youth na maingĩ ona tuthiaga kũrugũria no ugakora youth hau mwanake araiga ha gwĩtũma rĩ kuri andu angĩ metagĩrĩra ati chance yũke ĩgũkore hau ũrĩ gwaku nyũmba no niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ chance nĩ kũingĩra kana kwĩgwaterwo tondu ngiuga wakira hau ati tondu rĩngĩ nĩ wathurire mũtongoria fulani nĩma nĩ mwamwandĩkire wĩra ũcio nake athiaga kũmũmathĩra kĩrĩa kuona akarehe no hena ngathĩ ingĩ cia gũkinyanĩria ũndũ ũcio to nginya we mwenyewe oke eke ũguo koguo rĩ nĩ gũtũ na gũcaria information ucio nĩ ũndũ wa bata mũno onoguo nĩ ũndũ ũkwĩragĩrwo andũ 10 hau thiĩ mũrĩ andũ 100 no guo mũronia mũtongoria wanyu atĩ kwĩna ũbataru kwĩna nidi ũndũ ũrĩkũ koguo hĩndĩ angĩagetha chance ya andũ 10 ao kana ya andũ 20 ĩni to youth maugaga maretha andũ 20 hau hagathio nĩ andũ 50 niĩ ndigũthiĩ makehinyĩrĩria wenyewe na hau nĩho njugaga nĩ ta ũrĩa kũngĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa athaka nĩ moimire haha ndĩrenda airĩtu 10 ndĩrenda tu arĩa athaka airĩtu 10 haha we waga kumĩra rĩ wamba wehũra ye mwenye ndũrĩ mũthaka nĩguo nduhagĩrĩire waigua thiĩ we wĩtĩkie na confidence ĩyo yaku tĩ nĩ wĩtĩkĩtie ndĩ mũthaka koguo na wĩra wĩtanwo harĩa kaba ũthiĩrwo atĩrĩ nĩ wahĩtwo nĩ mathaa kana gũkoragwo gĩkena gĩke waga no bata mbere nĩ gwĩtũma umĩra hau naho youth rĩngĩ maragwĩra kana kwĩhũthia kana kuga ngani ndikuhĩrĩire mwecimu ũcio hau nĩ handũ angĩ nao rĩngĩ athurani mahũraga ecimua mũno ndĩmũkuhĩrĩirie sina connection no connection ĩyo na ĩgĩkagwo rĩ wemba wĩtũme kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtũma na kwaga kũira ũndũ ũcio na kwĩtĩkia mwenye kwĩtĩkia nĩma nĩgetha ndĩkanie na harĩ mũndũ gwĩtwo James rĩ no haha connection nĩma nĩ njiguaga no kũnjigua mũndũ oka na andũ ake ũgagĩciria harĩ andũ arĩa makĩandĩkĩte mawĩra ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa ma atĩ ũkaigua mũndũ ũcio
no nginya uko connections handu hothe urenda guthii no nginya connections. It's a narrative ikoretwo kuo, negative narrative, na ndikiwe kana niguo gugikoragwo maita maingi. Undu uria ngiuga undu ucio ukoretwo uriho na ona turi anini twaiguaga atiriri ukirwo mai ni maruru na ni maruru tukunyua ki iyo yaragiririo horo wa maundu macio ma connection. Na ona rwimbo ruru initwo ni muini imwe tene muno ndi munini ndi kahie kanini akaiga ndi maruru tukunyua ki mai ni maruru koguo ni marenda mekirwo gacukari kana ndi aheo cai handu ha mai. Riu maundu macio mari kuo na macio ni maundu maria mabuthitie bururi muno na makahinyiriria mbeu njithi muno na gikiro kia iguru tondu connection icio ri unakora mundu ni oya jukumu agatuka ni gwatangathwo na nikio njugire hare information ni very important. We ugakorwo ndunakinyirwo ni information oro amenyita akamegura akamiuni tari yake amegura riu ni connection icio hare guthie gwetia ri andu cio ni andu njita cartels na cartels ndakorwo gari muici cartels ni kuguraguraga idea yake akamerutithia wira na agatiga hingia hare ora he kwendagwo koguo ure watwarirwo andu acio we gwizia ni so listed gweko no ni kuoyo moyo weru ekuria mwena uria ona mwena uria no age gwitia gikombe ginya gia cai no ni yambira muthingi wa kuonia mundu uria nie mwĩhokeku na ndeka undu ucio ni undu waku na agathii na agakirwo ni thengio kana akirwo ingire ngari no mwena uria ungehe andu abuthi tondu nikio njugaga kwi mundu ungekora ni ona connection teyo agatiga handu hange oima no irima riu ima atigari thinga ona ari magike uguo mundu agithie terwo hau urari rigucia mundu ungioka tondu wira naguo ri mundu arutaga muru etereire mwega. Asante sana na nĩ horo wĩgiĩ kwĩhokeka na aria na njĩra nene mũno. Ngũririkana ka video gatambirio nĩ njamba iho ĩtagwo Councillor Johi no ndĩmuge tondũ nĩ ndamĩonire na twanagĩkorwo handũ gĩikaro-inĩ hamwe na nĩ ugaga kwĩhokeka kinyagia andũ anyu urakora aria matari mawira mundu ni akoraga James na andu ati wathi na Nairobi ndukijethera kawira kuumani kaye gutagikoragwo kiuga gikiri bari pa ugakimuhe handu kana ugakimukonnect uge mundu ta andu ati ni akiri ka M-Pesa iruga kazi ni gakuge gicagi ugakwira andu ati ndina kairetu na kuria ndirona kwina challenges ya kahewira no woka ri gagatuika ke kumweli umwe tu gakambia ri kuria andu ati kamuya stoko capital gakaorganize na mikora ni ataririo ndu uria wikikaga Nairobi no kiona ona mawira mehori uria uraheo ri ona kendari na kwihokeka ku ni ukani wonete ugu maundu tamwe andu marahoya ni pitishe tu nipate hiyo bejugi atiriri yes hena kiurio kuritia no nyende kihutia uka undu wa mbere uguo kuite mutumia ucio maha muini waiga ni athia kuri komba kaheo nguo agathia kendi agacoka agekate ya titigari mwe kinya ciana to ndari na gya kuonania agaitiga hau tariri ta security ya ekegure muthoni undu umwe kunu kwihokeka na nuna ona kuri gikomba twajiririe na gikomba nuna na ari marehaga mbiru igukai container yes tibia marutaga ati muhuko magathie kugura nguicio cie mbiru kuria China ni kwihokeka ni uthiaga kuria taru ndina arata ingia kwa muno tu ona mbere njukite hano kundakiamba kugethera ai atari we muhinguru wira ya ni kunya ni mwito mwega ni mwe barabaragia na ni kundamba kugerera ona muthuri uyo no akwire andu ari ni thio gakora kuria gikomba ni wathi ni wanyitana na mu China akunengere container ukewendia warikia kwendia unyite milioni cia kuithano umutumire unaona agutumire murigo ungi utari kindu ni undu wa kwihokeka biashara iwe gathie ki ucoka ugathie haria tumia kana thuri ya makihingura kuria kana anake kana mbeu njithiri ikihingura kuria guo ugathie ugakora nake mundu ucio na mbia kaci nake agathie akaria no ria wina container mwene nguo kamwira ni mahe nguo ndathie ndendia baitha nyanya mbia cia kuniko gwika atia gukothi mwini ona matatu ici turona ku barabara muthoni nima
matatu ndungihota kugura kaci especially ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũthii wathii wona ngiri ciaku 400 ũgathii ũkoya kaumba harĩa Mũmbatha ũkarĩhaga kahora o mweri ũkarĩha kĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka ũguo niĩ ndĩrahoya yuthi ĩkorwo andũ a kwĩhokeka nĩguo ĩhote gũthiĩ na mbere koguo ciugo icio cia mũtumia ũcio tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria nĩ ciugo ona niĩ ndacigua nĩ ciugo cihiana tarĩ thahabu ũndũ ũcio ngĩgĩũka he connection ngugĩte ũkĩaria ũhoro wa connection ũhoro wa connection nyambe njuge sometime nĩ gwĩtũma njuge last week but one he TV ndetĩtwo ona etagwo Kameme pole to say ngiuma kũ ndahũrĩirwo nĩ mũtongoria ũmwe egwĩtwo Timu wa Nyonyi wa Westland kijuria mimi sijakusikia lakini ilikuwa nimeambia watu wangu wakusikize na ni mwenye nendera kumenya guthii gikomba njoke koguo taru umuthe tondu ndi haha you never know handorona koguo youth ni tige kwa damite kana kuga ati maundu mothe ni connection we uri uretuma ngina siasa ni gwituma mweshimiwa ndangĩkorwo ati murati kuma ataru urekora kuma 2022 rĩrĩa siasa kahinde kau ga siasa ngina 2022 ndũngĩkorwo ati nĩ wetumire nake he siasa o muthenya wicirie mundu ucio ati ndoe wĩci akiri-inĩ ciake onake nĩoĩ mundu fulani nĩ etumi and I have to rewind him unaona koguo mundu mati connection hivi unajituma wewe mwenyewe very true unaona koguo ni no nyenda kwĩra yuthi gwĩtuma metume wenyewe na makorwo bado andũ a kwĩhokeka nĩ mundu harĩa wonaga chance either na mpesa tiga kwenda kwathũkia tondu o hau urona hau hethi muno hau noho hangĩkuoya taru niĩ kũrĩa starehe nĩ ũkoraga mwanjĩra mheshimiwa wakwa MP James nataka leo ufanye hivi nataka ufanye hivi no ye mwenye hakiri-inĩ ciake niwe harĩa arĩrũgama na mũndũ gwĩtwo James wanyita niwe harĩa arĩrũgama na ona itamwĩrĩte the same na youth acio angĩ koguo nyambe njĩre andũ aitũ andũ nĩ metume na matuike andũ ehokeku asante sana haha mundu ni aheirwo wira ni oka gutuika kuia haha ndarikiriria naho rĩu hau naho to nyambe njuge atiriri mundu wa kwĩhia Muthoni ona ũngĩmwĩka atĩa no arĩhia na mundu ta ũcio mwisho acio nĩ andũ arĩa macoka ngina kũhe family ciao mathĩna tondu gutiri undu ũngĩũka atĩrĩu atĩ nĩ wandĩkwo M-Pesa-inĩ kana nĩ wandĩkwo bengi-inĩ kana nĩ wandĩkwo handũ hena kĩgĩna ucoke utuike ningĩ atĩ ngina ũrĩa nĩ wĩire kũu nĩ kuonania we waku ona thĩinĩ wa thĩ ndikuga mambo nĩ matatu no nĩ nguga waku nĩ ta mũthome ũhoro waku nĩ ta ũthometwo ũkarĩka tondu hatirĩ angĩkorwo ndũngĩkĩhota gũikarania na andũ then in the world you cannot exist. Asante sana. Nituke horo wigi kurutithania wira mentality ya mbeu njĩthĩ makoragwo nao rĩngĩ maita maingĩ marĩa njiguĩte niĩ ũtuĩria-inĩ wakwa nĩ kurutithania nĩ wira na atongoria nĩ harakorwo he haritũ mũno tondũ harakorwo harĩ na karaini kamwe gakoragwo karangĩire atongoria gatangĩenda ũrĩa akĩre mĩhaka njika nĩ muonete ũguo kinya tu WhatsApp group nĩ tũroragwo mũno n'ũyũ wekĩrwo ona nĩ ekĩrwo arutĩtwo nĩ tondũ harĩ mĩhaka ĩtarĩtwo itakũkuoti nĩ kwarĩ magavana tacio tene na matigĩkorwo marĩ gavana anymore no waigua gũkanyita gavana ũcio nĩ hanene mũno nĩ raini ĩtaigũrũ na thĩ no tambũrũkia mahinya magĩũkĩte nĩgetha Wanjikũ agakinya na akahota gũkorwo agĩkinyanĩra na mũtongoria but ũgakora rĩu harĩ andũ nĩ tuge rĩu ta andũ ati nawe James ndĩrenda kuona mũmbunge ũyũ wanyu no ndingĩmuona no nginya nyambe na ngũtarĩrie nĩkĩ kĩu ndĩrenda ona angĩkorwo nĩ kaũndũ itakwenda mwambe mũmenye ingĩona nĩwe thĩna na ndĩrenda gũkinyĩria mũmbunge nĩ mwĩre thĩna nĩ nduati no we nĩ ũrenda insist nĩ nini ũnataka kumwambia hakwa hena gakatera reke ndĩgete ũguo raini nene mũno no kona ũndũ ũcio nĩ ũra break communication channel mũno ũngiuga atĩa mwana Nduati ona nĩyo
agenda akwa nene muno muto wakwa na ngĩũka gũkonda kau nĩ ngugĩte no nginya ndĩkahutia. Wow, okay. Kũringana na ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho rĩ, kũrĩ na andũ matambanagia na ũtongoria kana atongoria arĩa moka magatambania na ũtarũrĩo. Yes. Ũkaigua nĩo marĩ a mũtongoria warĩ harĩa mbere, ũyũ kana o magoka oho. Gaka nĩ karũrĩra gĩa kwendwo karengwo tene mũno gatanatamba. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, one thing niĩ ndĩmetaga cartels. Na ndakũra ti ici. No nĩ idea moya makamĩtua nĩ yao tarĩo mareka. Yes. Koguo we kũmuona kuona ũrĩa mũtongoria nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno. Na andũ aya agenda iria moka kũrehere atongoria mathurwo rĩ, nĩo mamũbindagi kana makahana tarĩo maitha make. No maramwĩra ũrĩa arenda we kũigua. No matirenda kũmwĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga. Ũkĩte wega piũ. Fiyo uguo rĩu wathathaũra uguo. Yes. Rĩu nake mũtongoria harĩa rĩ, ũrĩa erwo nĩ andũ aya rĩ, nĩguo areka. No ũndũ ũyũ areka erwo nĩ andũ aya rĩ, either nĩ nda ciao kana arata arĩa mena hau mamakuhĩrĩirie ona angĩ registered voters a constituency ĩyo. No nĩ gũtambia atambia mĩrima rĩage gakahana tarĩ ndĩgeta nĩ ta karũrĩrĩ kebanga hau. Na nĩkĩo ũrakora mũtongoria araingĩra tamu ĩmwe ũkaigua aigĩrĩrio ta mũici. No akarigwo karĩ kĩndeka andũ aya na nĩ ndĩrekaga maũndũ. Oĩ nĩ ekaga we. Oĩ nĩ ekaga. Yes. Ũndũ ũrĩa ũrĩ bata nĩ atongoria acio mathurwo itĩ-inĩ icio. Geriai gũikia ritho rĩanyu mũkeheria rũthingo rũrũ moka nginya harĩa. Niĩ ta rĩu ndĩ Ndua Njoroge. Ũguo manjũĩ wa Mburayo. Niĩ Nairobi ndigwĩciria he mwonjori wa mwarĩra ũngĩmũria wa Mburayo no aye ũkũranwo. Ndĩ ngumo ta ndegwa ndũi. No niĩ mwenyewe ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa atongoria acio marĩ kũu, niĩ ona gũtirĩ handũ ngwetagwo. No idea ĩrĩa ngoragwo nyitĩte nayo ĩgiĩ wonjori wa mwarĩra ũguo, ingĩmĩenderia mũtongoria ũmwe ũguo na thikĩrĩria. Ĩngĩruta wĩra ona makĩria ma tamu ithano cigũka. Tondũ nĩ ũndũ wĩho, nĩ ũndũ ũthomete, ngawĩka na ndĩna experience. No ũrĩa wĩ harĩa ndanyonaga onaga niĩ na mũtongoria ũyũ tũkuhanĩrĩirie nĩ niĩ ndĩna ũhoti. Gaka karũrĩra kana kamũnyororo gaka kaga gũtinio nĩ tũgũte atongoria mũno thĩinĩ wa bũrũri. O angĩ matirutagwo itĩ-inĩ tondũ nĩ ũru, no marutagwo nĩ andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. O ũrĩa wona mahiga mathiũrũrũkagĩria mwaki, mwaki ũgatũra wakanĩte hau mĩaka, no mahiga o matihĩaga. Wacora mbica njega mũno harĩ a good example ya kaunti ĩmwe kũrerĩkanire gavana waku araruta wĩra man solo. Kwaiya gũkorwo gavana ũcio nĩ kũrega araregire kũrutithania wĩra na gakurubu gakoreta karũrĩrĩ nĩgetha aikũrũkie gũtwathikĩrĩrie rũrĩrĩ harĩa thĩ, no nao marona nĩ marũgwo. Rĩu ũcio nĩ mũndũ woete raini ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũrĩ mũhuro wa riũa, geria gwĩka kaũndũ kamwe ona rĩrĩa ũgathiĩ ũkiri-inĩ gagatũra karirikanagwo. No ndũgeke kĩũndũ gĩgũkenia andũ atano makũine ũcoke mĩeri ĩrĩ ũriganĩre. Rĩu haha hena thĩna ũmwe mũnene mũno, na niĩ ndikuga kaũntĩ iria ingĩ, kenjuga kaũntĩ ĩrĩa ndĩ ya Nairobi. Ĩyo nĩyo tũthuraga the best leaders. Na mũndũ ũcio amũthikĩrĩrie nginya maũndũ marĩa enamo nĩ maũndũ mangĩteithia mũingĩ. No agacoka akakora ndũri cia kũu atũri mathura haha makamũra haha tithiaga ũũ. Na wathiĩ na nĩwe mũnene. Niĩ ndĩthathaũraga rĩmwe maũndũ ma ũthurani election. Ngoiga andũ atwamaigĩrĩra haha nĩ ithuĩ itonga ciao, tondũ nĩ ithuĩ twamandĩka hau kũringana na gatiba gaitũ, nĩ ithuĩ twamandĩka hau. Koguo ena kĩhoto gĩa gũthikĩrĩria ona ũcio tathire thukuru, ũcio tawe kwaria gĩthũngũ ta wa Mburayo, gũtirĩ kaũndũ kamwe Ngai amumĩte, o kamwe tu kangĩtũma ndeithie mũndũ ũcio. No ũrakora nginya ona nĩ tũkorwo tũkĩruta wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa campaign, tondũ niĩ mwenyewe ũcio katerwo ũrĩa ngĩrwo atĩrĩ nĩ mũhecimu ũcio ta thiĩ na hau we ũnjethere andũ igana rĩmwe, no okire niĩ anjĩte
Wambura uyu ni tukwenda andu igana rimwe tondu angiokagerie kumera undu hau ona ni mahiga mekumuruta kuhurwo na mahiga weragwo inyuĩ muthiaga harĩa mbere gũtwendia no nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ekuona kanya ga kũhũthĩra na niĩ nĩ ũndũ wa tha cia ũrĩa ũrarũgama rĩ ngetũma ngarĩria andũ ngamera kũrathiĩ ng'ania nĩ ekwendaga kũmuona na niĩ nĩ mekũnjigua no atongoria ndiũ nĩkĩ kĩu gĩthiaga karũthingo karĩa gekĩrwo Wambura ũrĩa warehaga andũ kana James Njoroge ũrĩa warehaga andũ gĩtĩ kĩoneka ndacoka kuoneka handũ na niĩ nĩ njugaga wega ngoiga korwo mũndũ ũrĩa wathurwo no hote kweheria rũthingo rũrũ arore harĩa na arore makaya marĩa me harĩa resources irorera haha harĩa andũ mamũrigicĩirie rĩ na rĩngĩ arĩo nĩ andũ 20 kana 50 that resources no hote voters yake kuma 5,000 mateithĩke nĩ resources iyo tondu nĩ tugaga gũtirĩ mũndũ ombirwo ena nda na rũgara mũndũ wothe ombirwo na nda ĩno gũtirĩ ũkoragwo na rũgara atĩ ciarĩa nĩ irathiĩ handũ hangĩ na hau aca koguo maybe mũndũ ũyũ no wĩiru akoragwo naguo na arabu magacoka kate ũcio nĩ mĩka gĩcua andũ a tũrinjoni tofauti matiraiguana akamenya ngũmũhũrithania ũguo noguo na ndikenda mũkorwo mũkĩonania ta mũkorwo na mũtongoria that is only the problem we have in Nairobi County no niĩ taru tũngĩikara thĩ hana His Excellency Sakaja ndĩmũhe ũhoro wa hawking niĩ njĩkĩte hawking makĩria ma mĩaka 20 na mũndũ wothe ũrũgamaga ngavana nĩ njukaga ngamuthikĩrĩria ũrĩa aroiga ona kũndũ kũingĩ twanetwo ta rĩu nginya thoko ya ĩrĩa yakirwo harĩa hetagwo Mwarĩro Mwarĩro market harĩa roundabout ya Kariakoo thoko ĩyo na andũ matoĩ kana nĩ ĩgakorwo niĩ ndarĩ wa mbere kũmĩarĩria thaa thita cia ũtukũ twĩna gavana Sonko na nginya ũrĩa ĩgwakwo no gũgakwo no niĩ ndagĩkwĩra andũ ona matarĩ hau na matarĩ matetera hũka nĩo magĩrĩire store niĩ ona kũheo karatathi ga gũthiĩ kwa apply kana kũhũra ballot niĩ ndiakonire nekĩoerwo nĩ andũ rĩu ithuĩ no gũthirĩkio tũthirĩkagio tukera inyuĩ mwetu wa mũkuhĩrĩirie ng'ania no gũtirĩ kĩndũ muonire hĩndĩ ĩyo india nĩ inyuĩ muonganĩrĩirie the same rĩrĩa focus ciathecangagwo na tũhiũ kĩũragagwo ngũciane mwanyona ma TV-inĩ mũno na maredio ngĩteta na ũhoro ũcio ũgĩthira koguo niĩ njugaga harĩ ũndũ ndekire na ndĩganagĩra nĩ ndekire no ũkĩhinga nĩguo na no ateithirie andũ kana rĩmwe ũgĩcabu mĩoyo ya andũ no niĩ ngakenera Ngai tondũ no anjigĩte o muoyo rĩu nĩguo ngugaga andũ aya mathirũkagĩria atongoria thĩna wothe wa gũkinyĩra mahitaji ma andũ arĩa ũroka na andũ marathirũkĩria atongoria na nĩ njugaga nĩ wega kwaria ũguo ĩyo nĩyo problem ĩrĩa ĩrangĩgĩa amwe kinya thimũ hakuhĩ agĩtũre nayo makabagwo yani ũkarigwo nĩ kĩgĩthia no nĩ watarĩria wega to wacora rĩu mbica ĩrĩa ngũgeragia rĩu gũkorwo ngĩcora wanjorera wega na uga Nairobi na no to Nairobi kũhana ũguo kũndũ kũingĩ ona rĩu eherio ũtongoria wa kĩbũrũri ona kinyagia kambuni-inĩ cio even in a private sector ũkoraga ũrĩa ũkuhĩrĩirie arahinga marima agatinga ndangĩenda mũkorwo handũ mũrona na hakuhĩ na rĩngĩ no tũkĩoya woni waku mũrĩ gwĩtwo James asante sana Duati no thiĩ na mbere gũteta nĩ ndonire ũgĩtetera hĩndĩ ĩyo hũka mathecagwo na tũhiũ maumagwo thutha ndiũĩ kana nĩ gũgĩtunywo mbeca thĩna warĩha na nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩthirire asante tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũcio Mr. Doti aramwĩta haha ũndũ wa mbere nĩ mũthuri nĩ mentor harĩ youth especially kũrĩa Starehe na mũno kũrĩa mĩero-inĩ CBD ũndũ ũcio waigua ũndũ ũcio wa kuga hena andũ mekagĩra kĩrĩa nĩ ũndũ niĩ ndĩretĩkanĩria naguo ihingo niĩ nĩ ndĩretĩkanĩria naguo tarĩu ngĩrora tarĩu kũrarĩ na riboti kũrĩa mwena wa Meru niĩ ndigĩtigagĩra niĩ nĩ ngwetaga tondũ nani ũrandĩkĩrio mũteti Ngai nĩ ndĩramenya nĩ arĩnyinyithia makinya macio kũrĩa Meru nĩwonaga kũndũ ng'ombe ciraheanwo ningĩ itanathĩnjwo ningĩ ũkaigua ningĩ nĩ igĩrĩrwo nĩ andũ nĩ gakundi kau rĩu wona rĩu ta rĩu kararĩ kũrĩa Meru rĩu nĩko kau gavana nĩ aheanire nĩyo ya ng'ombe atwarĩra Duati yes no rĩu gakundi gaka nĩ karoka ningĩ gakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ
kiuma gibindi ai nyita cia kuithano eke ntuthie na nyamu wanyita no gavana ni ekiri atia no ni gavana watikuona thina uriku na nikiurona mutongoria gavana wa guku Kiambu ye araugire ni wira ona basari ona mumene ni mutiaheire inyumwe mucie mutiaheire kura ndahirwo ni aya ona ai wahoire kura ria ndahoi koguo ni basari cia kuona mothaka ni kwanjiria gwika atia gutwara mthukuru ni mwenyewe gutwara na ni hakwa ni nyonete gina ma TV-ini akiheanira ye mwenyewe ni kumenya ni kuhe ugi eke njuge njire Ngai ni thengio muno ni undu wa kuhe gavana tocio ugi turu ni araona ringi ni Ngai ringi ni aramwariria akamenya mundu uri haria ground ona magwetiria kiuga ahuthirie kiugo katela kiugo katels good tundu undu gwitwo Muthoni okay ndikuga gwitwo CBD ko yana kana starehe no kwina kundu kuria kungi wiguaga MP kana no igu MCA ni aneana basari he ondo oso kukaigua gakundi karia ekendigite na ritwa ringi choose and few kamwecimiwa nikaoya nyamu icio ningi nigathie kwenderia ningi andu kuria ground ati wenda ya 5,000 ukaigua okone tawe Muthoni wenda ya 5,000 riu ukuheire niguo wikitia we yake gukinya na NYS tika hundu ati nikageni nikahundu gaturite kuo no ni kuhithũka kora ukehithe na riria wonaga mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Mike Nipin akiurura uguo kiroko uthuri ucio ndakogo mukiu tondu iguaga ringi ni agiara gatu uguo ga kiroko ni etana kuria gwa Kenyiri aya mathira ukaigua ringi ni athie ringi kundu kungi akathie agithikagiriria na athia ngina akirugamaga barabara-ini niguo igue ground arauga ki tondu inyue no tuture na inyue haha no ni kuhenia muhena gakundi ga choose and few riu koraga riu ye ona mbica ona ngihingura tari umuthi kiroko ukuona ringi kwi kundu uma akiurura agithikagiriria andu na agathikiriria wega biu ati marauga atia aranga ki ukamuona Nyandarua agathie guo kigeithagia andu ni kugeria kuyeheria he gakundi gaka getagwo ki choose and few na gakundi gaka murehi wa BBI nyine njuga ata Babu Wino ndio muthikagiriria to ni mundu wina wise mind auga ko murehi wa BBI ari njega no ye we mwenyewe niwe wa meninire to ndahotire kumikirira mikakati ati yathie kuria kiria yathie kuria igoti-ini ndigakorwo ina backup wanyita na ona ndiafatigo ni afati ona gukinya igoti-ini ndamekirire hinya ndamibangire totari muno ngikirona taru thirikari ino ya William Ruto tutikuga ina BBI no ungimirora wega strategic hena kaundu ta kau ngenda kuga atiriri ndima andu aria mathukirie Uhuru ritwa atanehera nitumwendete muno ta Mount Kenya nitumuhete gitio muno and ni president tugutura tumuinite ni undu wa kindu witagwo infrastructure mabarabara na andu na andu tugutura tumuinite ngenda kuga andu ake nio mamuninire aria mamukwiririe the chosen few asio awaria maria bia corona maria ki ono mamunini na makia kumwira mawandeto uria kurathie koguo ngenda kuga gakundi kau especially he mwecimua ringi ugikorwo haria agitwirorera gakundi kau getagwo choose and few garia ni gukaheria thengio muno wacira muno na hari mundu anjirie ni moguo wauga niguo haria mamurigicirie na kinya hana haraneana matamu motongoria Kasarani makimweherera hindi yo araneanire wika no hindi no ingi yothe mara strategize matiamu magaikuhe no haha athie kuneana utongoria akiririka noguo niguo kuhana iyo ni mbica clear wa amigo ria iri na riu tungite twina nini ni matha ni horo mwenda kwa muingi twina ndagika imwe tuko tukirikiria ringi no kuroke address riu njithi ni gwenda tuchoro wigi wagi wa mawira unyi wa njohi uria wongererekete no macio ni tukahutia next time at least ni twahutia horo wigi araini tungiturekania riu atia raini iyo de Muthoni ri nigatha nduatie tige kunjikirira muhaka hari MP Mwagori that's a good example huthire yo ri ina sorry go kuhuthira ri ingihuthira nie fatie gwika atia tondu ndirona twina party thothe tufatie go play
we wiyeherie riu wita kakatera mutongoria nake oke ground nie na nie hote kupenya ona kuhana uguo tubatie guthaka atia riu hau kihonia ki undu uyu ri no njugire athurani o yenyewe ri ni ithuĩ twekĩrire mũndũ ũcio hare nĩ hagĩrĩirwo gũkoragwo hena raini rĩu thengia wa ofici ĩyo rĩu ya mũhecimiwa ũcio hakorwo hena mũndũ ũngĩ wa kũrespond mateta tofauti na marĩa ofici ĩyo marĩa tondũ marĩa ofici ĩyo rĩngĩ meke watho-inĩ na he ũrĩa wandĩkĩirwo hau ũmũkoraga reception-inĩ ũkoiga no ũkarehe marũa ũkaiga hau no we ndũcokaga kũmenya nĩ mathomirwo kana nĩ maneanĩirwo kana matianeanĩirwo hakorwo hena ũndũ ũngĩ wa wendi mwega tuge nĩ ta community policing ta nyumba 10 akorwo na kanyumba 10 gake atĩ kau nĩ gagũthikĩrĩria na gakagĩa time ya kũmwĩra no akahũra arore raini ĩno ya ofici mũno gũtirĩ hĩndĩ ona magateithĩka tondũ kũrĩ na andũ mena maũndũ mega mũno megiĩ mbeũ njĩthĩ ona megiĩ bũrũri no ndamaiguaga na ndonaga harĩa angĩ maiguĩra yani yanete gũkorwo ena gaceceni gake kando nigetha niĩ ndoka atĩ nga make sure within 1 or 2 days kaũndũ kau nĩgakinyĩra mũgeci nĩguo nake akĩhea thikũ ciake okorwo nĩ thikũ iria amenya ngoro ofici ya ndĩna thikũ ĩngĩ ĩmwe ndĩheaga ya gũthikĩrĩria reke tũthiĩte ona akateo ciuma igaa icio nĩ mehemehe akoragwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mehemehe icio agacicambua ciothe mehemehe icio akamba akamenya ũrĩa kũrĩa kũrathiĩ no amaga gwĩka ũguo matingĩtoria gacoka ngaiga ngĩrĩkia njuge atongoria arĩa othe tũthurĩte Nairobi tafadhali nĩ ndamwĩhoya tondũ aingĩ ona nĩ mũratwĩrorera ona honorable Amos Mwago nĩ ndĩramenya nĩ aratwĩrorera ndĩmwĩre ũũ agerie gũtega gũtũ gwake makĩria mita ingĩ kadhaa hau mbere gũkĩra hau akinyĩtie gũtũ gwake gwa gũthikĩrĩria na nĩ ekũhota gũteithia andũ ake na agerie andũ acio ho ndakamamene tondũ othe no ciana ciake no othe tũgĩetha gĩtĩ twethire hamwe no amenyage atĩ ciana rĩrĩa ũngĩkorwo wĩna bamĩrĩ yaku rĩngĩ twana twaku nĩ hĩndĩ tũrakũra no nĩ mũtumia ũngĩ na hau ũkamũingĩrie nyũmba tondũ nĩ mũthaka na nĩ mwega ririkana no nginya akorwo egũka na ihĩ rĩngĩ ona nene gũcinda ici ciaku no ici cioka nĩ ikomongaga irĩkũ ici no ayaku rĩ we nĩwe biological father wa ciana icio ona iria ciũku ũrĩ ithe wacio no kũrĩ handũ hakinyaga ciana icio ikaririkana ithe tondũ nĩcio ithe koguo nĩ ikaigua ithe tondũ nyina imĩte gwa ithe tondũ nĩ ahara rĩrĩa agatonga ithe ciana ici igagũtigania mũthenya barigici wĩroreire ithiĩ gwa ithe ũrĩa waciciarire na itige cia nyarira nginya aya cigĩcoka gwa ithe ũrĩa waciciarĩte na nĩ mawe mũta ĩyo ngerekano nĩ njega mũno wow mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro mũndũ akaririkanaga mamũnyitĩrĩire ũrĩa wakwambĩire agĩkũiga mahiga agĩkũigĩrĩra mũgongo nĩgetha ũmũrange ũkinye hau igũrũ rĩ ndũkanariganĩrwo nĩ ũcio githĩ ti ũguo asante sana bwana Duarte tukĩrĩkĩrĩria okay thank you mũno Muthoni isipokuwa mahinda nĩ mora tũhe manini mũno ti kwenda ĩno nĩ ndereti njega mũno ĩno nĩ kwenda mathaa ta mana na tutigĩke mabangĩre rĩu ya mathaa mana rĩngĩ nĩ maingĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ nyambe njĩre mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ niĩ hakwa tukĩrĩkĩrĩria no nyende kuuga andũ arĩa a Kĩmathi nĩo marĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ kũrũa nĩguo no tiyo magunĩkire na mĩgũnda mũno arĩa magunĩkire mũno nĩ arĩa marĩ na harĩa igũrũ a Kenyatta tondũ niĩ ndigĩtigagĩra gweta mũndũ nĩo mateithĩkire mũno na mĩgũnda na andũ gũkĩra arĩa maĩkĩ marĩ gĩthaka no mĩ nĩkĩ arĩa mateithĩkire mũno ũrĩa ateithĩkire na gakundi gake kau getagwo chosen few aya marũagĩra bũrũri makĩaga na hau nĩho wona nginya Kenyatta makuruhanire na Jomo Kenyatta na ũrĩa na baba wa Raila Jaramogi Odinga ngenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Muthoni ithuĩ tigĩthaka ithuĩ tũgũcoka ithuĩ tũgũkwĩrorera we ũrĩkie mĩaka yaku ĩrĩa ũcainĩte na contract na arĩa magũcagũrire tondũ nĩ wagire gũthikĩrĩria ground na nĩ wathire gakurubu kangĩ gwĩtwo chosen few na hau warĩkia ithuĩ tũgakũgarũrũka
wage gwitikia na nikio ndauga ati ni ndiracokeria na nguga ringi na ni ngucokera ni ndiracokeria mundu gwitwo Rigiji ngatho tondu muthuri ucio ni muthuri wina hekima nene muno ya kota kumenya uria ground irauga koguo ni ngera waheshimiwa itu ni ndenda kwira waheshimiwa itu muno geriani ngina urona inywe thaiki ukorwo mwi ground geriani ni ndiramenya mutingirani office icio cia nyumu nyingi no nginya mukorwo mwina andu no geriani gwikira andu ehokeku andu matarakwehenia ti ati ni gitaru ati Muthoni tondu ati ndina kamuradi na ndenda gugoka he mweshimiwa no nginya umenye atiriri je murenda kwira mweshimiwa ati je murenda kwira Sakaja ati na kaundu gaka ati nyambe ngwenderia idea yakwa niguo atirwe wa migurai ucoke unjiria atiriri riu gukinya haria no nginya idea yaku migire metha-ini turi othe bas. You see, that is the big problem. Na how no ateti no nginya we nguingirie project ine yakwa no nginya we nguingirie tondu-ine twakwa niguo nani unginyia handu haria ona ne matuike andu riri approachable ona umena part ya ku play eni sasa riu thina ukagira hau ugakora riu andu campaign mena ikombe cia mabati cio curu ri good magihoya kura ati arenda kuigua ground gavana wa iguru ndamuona kuria Mwea na ikombe cio curu maticokio hau othe na ni thengio muno tondu ndrona nawe njamba tani ngenda kuga atiriri Muthoni kiri icio bump icio mageria ihiko icio marangeria gutwikirira ni turaciona na tutiria kigu ithu twamahire kura ni turacio ni turaciona na mundu akagirwo na mitiri etwirire koguo wewe ta mweshimiwa maundu maria weka haria ground na turamona tugakira no mona ithwe twagwikira contract yaku ya Kenya twikire hiko biu thie na mbere kuga ati ndingiona Sakaja thie na mbere kuga ndingiona Rigiji no ihinda no rira kinya ni nani dikire nani no ria nani ngigeka haria ground haya asante sana haria ndahingiriria tukirikia ni Friday omothe ndenda kurikia gatene no nitu haria ndahingiriria hatire ore mefanga rege no MC wa kule MCA wa kule CBD uyu na njamba turenda ona mwa wake abatana rugongo akiokene na hau hake ucio na mweshimiwa na nithu MCA wa tegũhona abo mwaniki kwenya ucio na namba wa ero ria raruta kuria mko sawa andu amia ri ro sawa tigeria uria ndakomaga Muthoni uria ndakomaga ira ndine njikaraga guka muiwira mahanda kumaga na ngina kanitha aturaga umite Sakaja uguo ici ukama na gutetera huka tigana manamo no mwera twerekeire twamari ni twerekeire handu hega tungithii na mwerekero ucio ri ndiona Nairobi kioya ciku njega ngithii uguo no maundu mere matatu aikaria kundu ningi mangi expose muno ri ni gukaga intruders andu acio makorwo meguka nigetha mathukirie acio makoragwo he ngwerera bango ndikwenda kumuhutia ni iri kwire hotono turathio na mbere na kwaririria na maundu ta macio ndingiuka ndehe ndereti-ini tondu matikire mara mekika na matitangathitwo matiikikite yani matitangathitwo ko ni ndingikonde na mandate ya gwika okay no negiuga ringi mutwethere debate iri kuhutia uhoro wigie ruri rwa iko na youth iyo ni very important nitukurwetha na ihenya mundu tondu ngatheti ya Standard ikugaga unity calls rise in Mount Kenya after reshuffle no ronekire ya cabinet secretary ri roneka ruri tetana rutana rurora wega nitukahutia icio riu ni matharu ni wagikiona matha no gwageria kuhutia ri athi kuhana taraingiria NMS nitukuririkana uria kwahanikire intruder ri nikiugo kirito no nitukariria macungai ya murathime tungatirani muingi muno muri njamba uguo muri njamba na nitwakena muno twirwo mutumia ahika agia ciana ukehuga muno muthuri wathithia kana ciana na ciana nene no ciuke gutunya ici ngerekano yo ni njega ni wahe mbuthi muno duati na mundu gwitwa James asanteni sana God bless you twamodithiria weekend njega na ni ndimodithiria weekend njega njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari asanteni sana my director Paris producer gwitwa Robert ona camera person sakwa Robert and Sally inyuothe mundu gwitwa Waithira kuria kwa social media
inyuothe tunyitanagira thiini wa tabarĩra ĩno ya Igaguriro tugacokia ngatho muno makiria inyuothe nitwauga ni ngatho kuma Monday kinya ũmũthĩ Friday. Asanteni sana mukoretwo muri afata eroreri aitu na nitwacokia ngatho to the entire management. Asanteni sana ndamwendithiria weekend njega, Ngai amũgitĩre amũmenyerere na nitutige kuhimbiria twabundithio ni njamba ici igĩrĩ ciauga nitutige kwiyenda andu aitu nitumwo ni ũmũndũ ũrĩa tuharukite na kwiyenda na gukoroka kunene angĩkorwo nĩ Ngai wanginyũkithia nigetha andũ aranage na mheshimiwa ndathi ndagĩtambia moko makwa ati nigetha andũ matigakĩrage. Aca o mũndũ wothe harĩ arĩ kanya kau karirikanaga wĩhokeirwo nĩ Ngai. We mũtongoria wa mwarĩro hena andũ makiri thutha waku ukaririkana kanya kau wĩhokeirwo nĩ Ngai. We mũtongoria wa mbeu njithi hena makiri ma andũ thutha waku ukaririkana kanya kau wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ona ni ciugo ciakwa na rũrĩmĩ rũrũ ngaririkanaga ndĩhokeirwo nĩ Ngai, na kũrĩ ũguo tũgakenia Ngai nake agakĩriko gũtũrathima. Korwo ina weekend njega tucemanie Monday. God bless you. Njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari na nĩ thaa 4 ĩkahĩtũkia ndagĩka 8 cia rũcinĩ. Bye bye. Thank you.